Nganja nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega ndĩranyitanĩra nawe ngũmenyithie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩhoka ũrĩa ũkũraria thayũ wega na Ngai no akũmenyereire onani na timu ya Moses Kanyira TV taguo, na gũtirĩ ũndũ ta nganja kũrĩ gũgĩkinya mathaa maya kana mathaa ma rũcinĩ tũkoragwo tũkĩng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha tũgakũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikaire na oka o ta mũtugo ũrĩa mũgĩkũyũ akoragwo agĩtandaiya mwere na mũkombi kĩandarũa-inĩ gĩake nĩgetha aũthime kana acoke rĩngĩ akĩenda gũthura. Ũguo noguo na ithuĩ tũthiaga na mbere na gwĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũmenyithia maũndũ marĩa mothe matandaĩtio ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, na hatirĩ ũndũ ta nganja tũkwambĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe na marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ici cierĩ iria nyambĩrĩirie na gũciga kĩandarũa-inĩ gitũ kĩa mohoro. Kĩandarũa-inĩ gitũ kĩa magathĩti rĩu kĩragĩkiuga ngathĩti cierĩ igakĩigwo hamwe nĩ ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ici cierĩ irĩ na ndeto mwanya mwanya. Rĩu tũkuoya ndeto ĩmwe ngathĩti kwa ngathĩti. Ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation yoete kĩramu kĩa rangi mũtungu ĩkandĩka coronavirus unease at isolation unit. Kũragĩtuĩka atĩ nĩ kũragĩire na gĩthagathago warĩ mwarĩ na kĩũngũngwa kũrĩa arwaru marĩa mahingĩrĩtwo wodi-inĩ cia kũigwo keheri-inĩ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta rĩrĩa maragire ũkirĩrĩria makĩria na marambĩrĩria kũnegena, na aingĩ ao marambĩrĩria kuoya mabagi kana mondo ciao makiuga nĩ makũinũka, makiuga atĩ gũtirĩ ũndũ marekwo marĩ kũu na matiraheo maumĩrĩra kana marĩ na mũrimũ wa coronavirus kana aca. Rĩu ngathĩti ĩyo rĩu tũgakĩingĩra thĩinĩ kũmĩingĩra thĩinĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Arĩa matwarĩtwo wodi-inĩ cia kũroroka nĩ mahutĩtio nĩ kĩhoma gĩkĩ gĩa thambara kũrĩa thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta rĩu nĩ marandire kuma ira mũthenya wa ira kana kuma kĩa hinya thutha wa kuga atĩ matirakorwo makĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana matiraneo maumĩrĩra ma kana nĩ arwaru mũrimũ ũyũ kana ti arwaru mũrimũ ũyũ, na ningĩ makauga atĩ mĩikarĩre wodi-inĩ ĩno, wodi-inĩ ici cia Kenyatta ti mĩikarĩre mĩega, na marauga ona gũtirĩ na gũtirĩ na ũndũ mũnene wĩkĩtwo tondũ ona itanda icio igayanĩtio na tũneti o tũnini na nĩ ikuhanĩrĩirie. Makauga nĩ maikarĩte ihinda inene thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo kana maraikara o kũu maraigwo kũu na matirerwo kana nĩ arwaru kana aca. Na rĩu ndeto makĩria ĩgathiĩ na mbere kuga atĩ kinya nĩ kũrakinyire handũ borithi maretwo gũthiĩ kũhoreria ũndũ ũcio thibitarĩ-inĩ ĩyo ya Kenyatta. Mũtumia ũmwe nĩ aranegenire mũno akiuga athire thibitarĩ-inĩ ĩyo kana kuma athiĩ thibitarĩ-inĩ ĩyo kuma mũthenya wa gatano. Arauga kũndũ kũu gũtirĩ na ũtheru mwega, nĩyo wĩtagwo poor, arauga kwĩna poor sanitation, na arerwo atĩ gũtirĩ na ũhoro wa kũmenyithio kana kwarĩrio nĩ marĩgĩtarĩ kwĩrwo ũrĩa kũrathiĩ na mbere, kana hihi mũndũ ena mũrimũ kana ndarĩ na mũrimũ, araigua oro ũguo. Na thutha ũcio mũtumia ũcio nĩ ararehire bunjo mũno, na kũragĩtuĩka thutha ũcio akĩaria na akĩaria thutha ũcio araiguĩkire araria arĩ mũciĩ, na gwagĩtuĩka atĩ thutha ũcio akĩaria thutha wa kũnegena ararĩ mũciĩ, no gũtinamenya ũrĩa ararekereirio kana gũtiramenyekana anegena ararekereirio ainũka na njĩra ĩrĩkũ. Thutha wa kũũria ũrĩa kũrĩ thibitarĩ-inĩ ĩyo nĩ aragĩgĩtarĩirie maũndũ merĩ matatũ. Rĩu ndagĩka ũhoro makĩria ũgakiuga atĩ mũtumia ũcio nĩonekanire tarĩ na dalili cia mũrimũ ũcio, na rĩu gũgĩtuĩka atĩ athiĩ kuo nake nĩ aranegenire, na kũragĩtuĩka aragĩcoka arakiuma na njĩra itarĩ iramenyekana araumire atĩa. Kumanagia na hau thirikari nĩ ĩtarĩirie atĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na gwĩka andũ acio ũtuĩria, na matirenda gũteng'erera, marenda gũtigĩrĩra atĩ riboti ĩrĩa marekereirie ya arwaru aya nĩ riboti ĩrĩa ĩngĩhokwo na riboti ĩngĩkorwo ĩkĩhũthĩka gũteithĩrĩria ona kũhũrana na ndwari ĩno. Gũgĩtuĩka ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũkiuga atĩ kwa ihinda rĩrĩ andũ 14 nĩ mathiĩte na mbere kũigwo wondi-inĩ cia keheri-inĩ kũu thibitarĩ-inĩ ĩyo ya Kenyatta. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere tambũrũkĩtio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation peji ya kerĩ, nayo ĩkiuga atĩ rĩu thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kuga atĩ andũ arĩa marecirio nĩ magũkorwo na mũrimũ ũyũ magĩrĩire gũkorwo makĩiyũkio mĩtũkĩ mĩtũkĩ gũtigĩrĩra atĩ rĩu nĩ makorwo magĩtangĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũcũngĩrĩria mũrimũ ũyũ ndũnatherema. Nayo peji ya gatatũ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nĩ atĩ rĩu kaunti mwanya mwanya na ithiĩte na mbere na kuoya makinya mwanya mwanya ma gũtigĩrĩra atĩ ndwari ĩno ya COVID-19 kana coronavirus nĩ yakorwo ĩkĩng'ethanĩrwo nayo o wega. Kaunti mwanya mwanya rĩu ta kaunti ya Kakamega rĩu nĩ mararũgamirie ũhoro wa gũtwara mĩĩrĩ mocarĩ-inĩ na rĩu magĩtigĩra ũhoro wa coronavirus. Gavana wa mwena ũcio Wycliffe Oparanya nĩ augire arĩa marĩ na mĩĩrĩ marĩ na mĩĩrĩ thĩinĩ wa mocarĩ cia kũu mathiĩ mamĩgĩre mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Ningĩ nĩ arehererie magoti kana standing charges mara standing charges kana waiver nĩgetha harĩ mĩĩrĩ ĩyo nĩgetha makorwo makĩeherio thibitarĩ-inĩ kana mocarĩ-inĩ icio magathikwo. Kũrĩa mwena wa Nandi Governor Stephen Sang aroririe aruti a wĩra a kaunti ĩyo Ngirinya arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa kaunti ĩyo mamba mainũke mũciĩ gwa thikũ 30 tigwo arĩa mararuta wĩra wabici-inĩ cia kĩgĩna ũndũ ũmwe na wabici-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ. Gavana ningĩ nĩ aragirĩrĩirie irio cia kwendio kwendio irio cia kwendio nĩcio cia kũhũkwo kana irio cia hũka kwendio kũndũ na kũndũ na arauga thoko iria ciothe open market ikorwo ikĩhingwo mĩtũkĩ na ũndũ ũmwe na irabu. Aracoka nĩ arahingire kũrĩa guothe gũteng'eragĩrwo nĩ athaki kana kũrĩa athaki othe makoragwo magĩteng'era. Bungoma nakuo maũndũ marahanaga o ta oro ũguo. Nĩ kũndũ kũingĩ nĩ kaũntĩ mwanya mwanya ndeto ĩyo ĩrĩ page-inĩ ya gatatũ ũrĩa kaũntĩ ithiĩte na mbere na gũkorwo ikĩbanga. Nayo page ya kana ngathĩti ya Daily Nation nĩ mathomo yunivasĩtĩ-inĩ. Yunivasĩtĩ nĩ cioete ikinyũkia inene makĩria rĩa kuga rĩu arutwo magũkorwo magĩthomera kĩndũ gĩtagwo e-learning. E-learning nĩ gũthoma kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu kana kũgerera internet. Yunivasĩtĩ ya Nairobi rĩu nĩ ĩroririe nĩ ĩrasuspendire kana nĩ yambire kũrũgamia mathomo mũthenya wa ira kinya lecturers na arutwo gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ mathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra uge wa thirikari wa thukuru icio gũkorwo ihingĩtwo. Rĩu thukuru ici gũkorwo ikĩhũthĩra njĩra ya e-learning nĩgetha kũgeria kũng'eng'ana kana gũtwarana na mĩtaratara ya kũgeria ona gũtindĩka mathomo ona marĩ mũciĩ. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu COVID-19 rĩu nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩronania atĩ maũndũ mangĩthiĩ ũrĩa marĩ rĩu economy kana ũtonga wa bũrũri ũyũ ũkũrũga macini na maũndũ mathogothane. Honge mwanya mwanya, mabiacara, ũtarii na maũndũ mangĩ mwanya mwanya nĩ mathiĩte na mbere rĩu gũkĩhutia honge icio irehagĩra bũrũri ũyũ mbeca mama, na rĩu gũgĩtuĩka mũrimũ ũyũ ũngĩthiĩ na mbere kwagagia bũrũri, mawĩra na economy ya bũrũri ya na mbere gũthiĩ gũthogothana. Nake minista wa ũkui nĩwe mũndũ ũgwĩtwo James Macharia rĩu nĩ orĩtie rũhonge rwa NTSA na rũhonge rwĩgiĩ maabitha a borithi rũkorwo rũkĩrora mũno maũndũ megiĩ mũgiginyano ngari-inĩ ũndũ ũmwe na mĩũgithi-inĩ. Minista Macharia augĩte maabitha ake nĩ magũkorwo marĩ thitĩnji-inĩ cia ngari nĩgetha kweheria kĩndũ gĩtagwo mũgiginyano wa andũ kana andũ makorwo magiginyanĩte na makĩria kinya mĩũgithi-inĩ. Ararutire ũguo uge ũcio mũthenya wa ira gũtigĩrĩra atĩ rĩu andũ nĩ makorwo maikarĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maabitha nĩ magũkorwo marĩ stage cia mbathi barabara-inĩ iria nene nĩcio major highways gũkorwo makĩrora ngari. Arĩa magũkorwo matakinyanĩirie maũndũ marĩa marendekana nĩ magũkanjĩrwo license. Ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kwandĩkwo page ya mũthia ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ĩragĩkiuga rĩu ambunge nĩ mathigithĩte kana nĩ mahotometie itanya rĩa kĩama kĩa arutani bũrũri-inĩ TSC. Itanya rĩu rĩthogothanĩtie thutha wa mbunge kũrega kuongerera bajeti ĩrĩa kĩama gĩa TSC kĩrendaga mongererwo bajeti ĩngĩhota kwandĩka arutani makĩria 25,000. Kũringana na ndeto ĩrĩa yandĩkirwo nĩ ngathĩti ĩno, rĩu ũndũ ũcio ndũnakorwo ũkĩhĩtũkio bajeti-inĩ ya ya thirikari ya 2020 2021, na rĩu maragĩkiuga atĩ rĩu mbeca iria makuongererwo ti iria marendaga, no kamĩtĩ ĩrahĩtũkirie atĩ marikuruti kana mathomithie arutani 5,000, kana marikuruti arutani 5,000 arĩa magũcoka mandĩkwo kĩmweri kana permanent na makoragwo na marehwo pension. Maraheirwo ciringi 2 birioni harĩ mbeca iria marendaga 15.4 birioni. Twarĩkania na ngathĩti ya Daily Nation, na twarĩkania na ngathĩti ya Daily Nation, tũrarora ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard, Standard yoete rangi wa kĩramu gĩtungu, ĩgakĩandĩka headline, "President, time to boost economy." Kũragĩtuĩka nĩ ihinda rĩrĩa president agĩrĩire gũkorwo akĩoya makinya mwanya mwanya ma gũkorwo akĩiyũkia kana gũkorwo bũrũri ũyũ ndũnathogothana kana ndũnathĩna. Mamwe ma maũndũ marĩa mandĩkĩtwo haha, president nĩ arakĩonekana akiuga, "I want to assure you my administration is at forefront of assessing, containing and managing this pandemic." President Uhuru Kenyatta arauga thirikari yake nĩ ĩhandĩte na nĩ ĩbangĩte, ĩhandĩte mateti kũhũrana na kĩgũki gĩkĩ gĩa kĩhoma gĩkĩ gĩa thambara. Na rĩu ũndũ wa mbere ũrĩa maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ atĩ rĩu thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩnyihanyihia magoti ma gũtungata kana kũruta wĩra kwa ihinda rĩa thikũ 90, thikũ 90, nĩgetha kũboost kana gũkokeria ũtonga wa bũrũri ũyũ waya gũthiĩ thogothane. Ũndũ wa kerĩ nĩ kuga atĩ thirikari nĩ yagĩrĩire kũheana marũni ma raithi na matarĩ matarateng'eria andũ. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ thirikari yagĩrĩire gũtigana na maũndũ maya manene ma mega project, ĩrore maũndũ marĩa marahutia andũ kwa ihinda rĩrĩ, na makĩria sector ya maũndũ marĩa marahutia andũ oro mũthenya, maũndũ megiĩ irio na maũndũ mangĩ ma o mũthenya. Rĩu maũndũ social safety net, thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrora maũndũ marĩa ĩngĩgirĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtamba na maũndũ mangĩ ta macio. Macio nĩ maũndũ marĩa mandĩkĩtwo nĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, page ya mbere. Nayo page ya kerĩ, lesson for Kenya from total lockdown in Italy. Rĩu akenya nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩthomithia na ũrĩa rĩu maũndũ mangĩthiĩ na mbere mathogothane makĩria nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19, nĩ atĩ bũrũri-inĩ wa Italy kũretwo nĩ kĩrĩa kĩretwo total lockdown. Kũu gũtirĩ kuma nja ona atĩa, tigakorirwo nĩ ũramenyekana kũrĩa ũrathiĩ. Rĩu nĩ mũthenya wa kanana kuma rĩrĩa kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo total lockdown bũrũri-inĩ wa Italy. Rĩu bũrũri ũyũ wa Italy, rĩu gũkinyĩria mũthenya wa ira, andũ 24,727 rĩu maranyitĩkanĩte marĩ na mũrimũ ũyũ wa coronavirus, na andũ 1,809 nĩo marakuĩte gũkinyanagia na ira. Rĩu tũkĩrora kwa mũhano kũndũ gwĩtagwo Fiumicino, taũni-inĩ ya kũrĩa Rome, rĩu nĩ atĩ rĩu kũrĩ kĩndũ gĩtagwo andũ nĩ marĩ mahingĩrĩtwo, maraikara mahingĩrĩtwo, na ũgĩthiĩ handũ ona gũtirĩ kinya gũthiĩ mũthigiti ona kanitha, na no ona gũthiĩ mathiko, na no kinya ũgĩthiĩ handũ ũgakorwo ũkĩmenyekana. Mũgĩthiĩ na ngurubu nĩ mũragirĩrĩrio, mũtirendwo mũthiĩ na ngurubu, na kũragĩtuĩka wagĩrĩire andũ magĩrĩire gũikara marĩ mĩciĩ, na angĩkorwo no kinya ũmĩkawa kana wende gũceracera, cera o kũu gwaku mũciĩ na ndũkaume nja. Rĩu andũ arĩa mahetwo kanya ga gũkorwo magĩkiuma, no anga kanya karĩa mũndũ araheo gũkiuma no gũthiĩ gũkĩgũra irio supermarket-inĩ, gũthiĩ kũihũria mũtũngi waku ngathi, gũthiĩ ba gũthiĩ gwetha ndawa kana kwa pharmacy. No rĩu ũragĩtuĩka atĩ no kinya ũkorwo ũkĩ download certificate kuma internet-inĩ ya kuonania wathiĩ gwĩka atĩa na ũkaihũria. Angĩkorwo no kinya ũthiĩ, rĩu kũragĩtuĩka certificate ĩyo no kinya ĩkĩrwo, ĩhũrwo mũhũri, na kũragĩtuĩka atĩ angĩkorwo nĩ ũkwagarara maũndũ macio, ũkũhũrwo baini ya ciringi 44,000 mbia cia Kenya, kana ũikio Kenya njera mĩaka 3. Angĩkorwo mũruti wa wĩra wa thirikari na nĩ ũrenda ũrute wĩra, rĩu nĩ we ndũrakorwo ũhutĩtie na nyamũ ĩno ĩrekwo lockdown kana kũhingĩrwo mathaa mothe, na no nĩ ũrenda kuonekana nĩ ma wĩna nĩ ũhetwo marũa ma gwĩka ũguo. Wathiĩ supermarket ndũretĩkĩrio mũkuhanĩrĩrie, mũraikara mita 1, mita 1 na customer arĩa angĩ, koguo raini irakorwo irĩ ndaihu mũno, na mũtiretĩkĩrio mũingĩre supermarket mũrĩ andũ a bamĩrĩ ĩmwe. Mũngĩthiĩ arĩ a bamĩrĩ ĩmwe, acio angĩ marerwo maikare nja. Tuthiĩte na mbere na rĩu na ngathĩti ya page The Standard, page ya kana. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na mũndũ ũgwĩtwo Kagwe, aya nĩ minista wa ũgitĩri na wa ũgima wa mwĩrĩ, marĩa na mahinya marĩa mangĩcũngĩrĩria gũkorwo namo angĩkorwo ndwari ĩno kĩhoma gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ na mbere kwagagia andũ. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ ihinda rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mutahi Kagwe no athiĩte na mbere kwĩra andũ memenyerere na mathiĩ na mbere kũrora maũndũ marĩa thirikari ĩigĩte ĩgũgĩtigĩrĩra atĩ rĩu nĩ makorwo makĩrũmĩrĩra kana nĩ mahũrana na kĩhoma gĩkĩ. Nake minister wa ũgitĩri kũratuĩka maũndũ mangĩkobobana nĩ kana kĩhoma gĩkĩ gĩthiĩ na mbere kwagagia andũ, ena rũtha rwa gwĩkĩra curfew ya andũ matikaume nyũmba. Na rĩu page ya gatandatũ, rĩu it's a matter of time before bleeding economy goes into coma. Kũragĩtuĩka atĩ no ihinda inini rĩgũka, angĩkorwo maũndũ ũguo nĩ magũthiĩ, economy ya bũrũri ũyũ ĩgũkorwo ĩgĩturia ndu na ĩremwo nĩ gũkĩra na ĩthogothane. Ũũ nĩ thutha wa ũtuĩria kuga atĩ kwa ihinda rĩa thikũ nini tu hĩtũku, rĩu rũhonge rwa ũhorania wa mbeca rwa Nairobi Stock Exchange rũtete ciringi kana arĩa marutĩte mbeca ciao kũu nĩ ciringi 240 birioni, investor kana onjoria magaciruta, na kũragĩtuĩka mbeca iria ciũrĩte kwa Nairobi Stock Exchange kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku nĩ ciringi 232 birioni. Na rĩu ĩtuĩka atĩ thirikari, page ya 9, state steps up hand for sick citizens. Rĩu andũ arĩa maronekana ta marĩ na ndariri cia mũrimũ kana kĩhoma gĩkĩ, rĩu thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gwethana nao, na andũ makorio mangĩona marĩ na ndariri ici mekinyie thibitarĩ-inĩ mĩtũkĩ. Nao arĩa makoragwo magĩkomborithia nyũmba kana landlord kana landladies makorio makorwo makĩrora andũ arĩa mangĩonekana marĩ nyũmba-inĩ ici ciao ta marĩ na ndariri ici, magakorwo makĩhũra riboti o mĩtũkĩ o mĩtũkĩ. Na rĩu page ya mũthia nĩ atĩ coronavirus rĩu nĩ ĩcũngĩrĩirie arũmĩrĩri a kĩrabu kĩa Liverpool arĩa mararĩ makorwo makĩigĩrĩrwo ngoga ya ahotani a gĩkombe gĩkĩ ica ikuhĩ kana mũthenya wa Monday, rĩu magũikaranga ũguo mataramenyekana ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu ligi ya Ngeretha na ligi cia kũndũ kũngĩ nĩ irĩkĩtie kũhingwo na maũndũ magakorwo mathogothanĩte na magaikara metereirwo oro ũguo. Na kũrĩ ndeto nda nguonete na nĩ ndĩrenda ndĩmĩcokere, ndiũ ngũmĩonete ngathĩti-inĩ ĩrĩkũ, na nĩ ngwagĩrĩire gũkorwo ngĩgĩkwĩra ũrĩa ĩragĩthiĩ tondũ nĩ gũgũteithĩrĩria, na nĩ ndamĩona na ĩrĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, page ya kerĩ. Ngathĩti ya Daily Nation, page ya kerĩ, page ya kana, ĩragĩkiuga atĩ rĩu kambuni ya ũhũthĩri wa thimũ cia moko ya Safaricom rĩu nĩ yehereirie andũ kũhũthĩra mbeca kana mbeca iria marĩtũmaga matirĩrengagwo wona matũma ciringi 1000. Kambuni ĩno ya Safaricom ĩkĩte ũguo na ĩkauga ũndũ ũyũ ũgũthiĩ kwa ihinda rĩa thikũ 90 arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitanĩra na President Uhuru Kenyatta aroririe kambuni cia ũtũmi wa mbeca inyihanyihie marĩhi macio nĩgetha andũ mahote gũkorwo magĩtũma mbeca kũgerera thimũ handũ ha gũkorwo nĩ maracenjania mbeca icio na moko. Kambuni ĩno ya Safaricom yeheretie marĩhi macio nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahang'ĩra andũ. Mũthenya wa kiumia, President Uhuru Kenyatta nĩ oririe kinya bengi na andũ arĩa makoragwo na magĩcenjania mbeca makorwo makĩrehe njĩra ingĩteithĩrĩria andũ matige kũnyita mbeca makĩria. Ũndũ ũyũ ũgathiĩ na mbere na kwandĩkwo nĩ ngathĩti ĩno atĩ rĩu Safaricom ningĩ nĩ yongereire kĩndũ gĩtagwo transaction limit, mbeca iria ũngĩhũthĩra kana ũngĩka transaction limit kuma ikambatĩra kinya ciringi 150,000. Rĩu kũgerera M-Pesa transaction ĩrongereirwo kinya ciringi 300,000. Kũragĩtuĩka atĩ Safaricom also increased the transaction limit for mobile money to 150,000 shillings. The daily limit for M-Pesa transaction was also increased to 300, sorry, thousand Kenya shillings. Ũguo nĩguo kambuni ya Safaricom ĩragĩkire na ĩkwĩra rĩu gũtũma ciringi 1000 ndũgũkorwo Ũgĩcanjwo nĩ mũthia wa marĩa twagũthagathagĩra. Gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV. Twang'etie ngathĩti igĩrĩ. Ngathĩti ya The Standard nĩyo ĩno ĩgũkĩandĩkĩte headline, "The Mr President, time to boost economy." Nayo ngathĩti ya Daily Nation nĩ yagĩkĩandĩka headline yayo ĩrĩa ĩgũkĩandĩka yandĩka yugĩte, "Coronavirus unease at isolation unit." Hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ mũthia wa marĩa twagũthagathagĩra kwa Moses Kanyira TV magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ rĩo Tuesday, na angĩkorwo hihi nĩ ũrariganĩrwo nĩ mweri cigana, nyendaga gũgũikia mbere ngagĩkwĩra, angĩkorwo ndũramenya nĩ mweri cigana, ũgakorwo ũkĩmenya ũũ. Ndũkoya mũndũ ũriganagĩrwo kinya nĩ mũthenya. Mũndũ ũthiaga akariganĩrwo kinya nĩ mũthenya. Nĩ mweri 17. Mũndũ nĩ athiaga akariganĩrwo kinya nĩ mũthenya, arĩgwo nĩ mweri cigana. Na hatirĩ ũndũ ta nganja, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ kwa Moses Kanyira TV tũkĩguũria magathĩti. Na no ndore message cigana ũna iria ũrĩkĩtie kũndũmĩra gũkũ kwa Moses Kanyira TV. Alice Nyokabi, "Good morning, Moses Kanyira and Moses Kanyira TV team." The Kilimani well represented, asante sana. Ruthu Jaongiri Jaongiri, "Morning, let us trust God." Samuel Kiferege, "Good morning, Moses Kanyira, my all time role model." Asante sana, may God bless you and expand your territories. Ngai akũrathime nawe akwaramĩrie mĩhaka. Samuel Kiferege, "God will see us through this calamity." Arauga Ngai nĩ egũtũteithĩria kumana na kĩng'ũki gĩkĩ. Mwangi Karau ũrauga atĩ Moses Kanyira TV wĩra ũrĩa ĩraruta nĩ wĩra wa magegania, ona gũtũmenyithia ndeto makĩria na ũrĩa magathĩti marauga. Rĩci wa Ngari arauga atĩ kwa Moses Kanyira TV titagwo gũkumagwo, ĩno TV nĩ ĩgũthiĩ kũraya. Ngai akũrathime na arathime TV ĩno nĩgetha ĩthiĩ kũraya. Milka Wanja arauga atĩ thengiũ Kanyira, tondũ we ndũgũagũaga. Ithuĩ kwa Moses Kanyira TV tũtigũagũaga. Alan Kimani arauga rĩ Juja, thengiũ Moses Kanyira TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtũrehera maũndũ ũrĩa marathiĩ na rĩrĩa maraumĩra. Alex Waja arakiuga atĩ Kanyira TV tosha, asante sana. Macio nĩ mamwe ma marĩa kana message imwe ciria mũtũmĩte kwa Moses Kanyira TV. Thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, tũgakwendera mũthenya mũhoreru, mũthenya wĩna umithio, mũthenya Ngai aũrathimĩte, na tũkahoya na tũkoria andũ mathiĩ na mbere kũhoera gĩthagathago gĩkĩ gĩa kĩhoma gĩkĩ, kĩhoma gĩkĩ gĩa coronavirus. Kũrĩ coronavirus nĩ rĩtwa rĩerũ rĩa homa njerũ, na ithuĩ nĩ tũtaũraga tũgethera marĩtwa. Handũ ha kuga coronavirus, tũrauga homa kĩmenji kana tũkauga homa gĩthambara. Thambara, nona thambara cianyitaga ng'ombe igĩthiĩ kũnyua maĩ, rĩu ĩgaciagagia mũno na ng'ombe ikagagio mũno, na thambara yarĩ ũgwati mũno, no ĩrutirwo o na ihenya thĩinĩ wa ng'ombe wamenya. Koguo ũngĩmĩta kinya homa gĩthambara, ndũngĩkorwo ũhĩtĩtie. Kinya rĩrĩa tũrĩcemania nawe, na ũthiĩ na mbere gũikara kwa Moses Kanyira TV. Ngai akũrathime. Good day and good luck.